tugacokia ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni wegwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 18 mweri wa Gathano mwaka wa 2026 ni gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩhungurania nawe matũra-inĩ matiganĩte tumenye ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Brother yakwa nake kĩara nĩ kĩarũmĩtwo nginya ihĩndĩ rĩgakinyĩrwo nĩ magego hakuhĩ o gũtiria kĩara kĩu. Guoya mũnene kũgũmĩra matũra ma OJ, Gĩtothua, Prisons, Deep West, Mama West na Gĩthũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana akoretwo akĩohia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmarĩa na magego. Na ihoya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kwenda tauni ya Thika yambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene kũhũrwo njeki thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũhĩtũkia ihoya rĩu. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen augĩte nĩ mahĩtia Gachagua kũnyũrũria atumia nĩguo egune kĩũteti akiuga gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ka Mount Kenya na kabira iria ingĩ. Thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou gũtirihwo na kĩama kĩa DCP kĩraiyũkia ũhotani, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kuona na mĩario yake atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya ngahĩha iria ciatuthũkire. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa Tenwe kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen orĩtie Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa kũigana atĩ ciĩko ici nĩ ciahanĩkire. We should never use such elections to propagate hatred, division, tribalism, and to attack Kenyans against each other. It's not about Mount Kenya versus the rest of Kenya. It's not about this tribe against the other tribe. It was about triumph of democracy to ensure that an election was done and that the winner won, the person that the people believe that is going to serve them well is the one who was elected. That is what we should be celebrating as Kenya. But to turn it around and brand it to be about this tribe against this tribe is not going to work for our nation. Murkomen augĩte Gachagua arahũthĩra ũhotani wa kĩama gĩake mwena wa Ol Kalou kũnjia ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ, akiuga ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ augĩte gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ga gĩtaro kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ ingĩ, akiuga nĩ mahĩtia Gachagua gũkorwo akĩhũthĩra ũhotani ũyũ kũgayũkania mũingĩ. Be it as it may, elections can come and go, but I want to caution leaders to become responsible. I heard Mr. Rigathĩ Gachagua saying he is in record of 68 women who were raped, and he says that they were raped by police officers. No ngereire kuga nĩ mahĩtia mũtongoria wothe kũhũthĩra mweke ta ũyũ kũnyũrũria atumia nĩguo kwĩguna kĩũteti, akiuga gĩkĩ tikĩo gĩthurano kĩa mbere gũtabanio na gĩgũkoretwo na ingĩ na no igũkorwo kuo. Rĩu akiuga thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera Gachagua gĩthiĩ na mbere na kũgayania bũrũri. I want to dare Mr. Gachagua, if you are truly a father,
who has children, if you are a husband of a woman, you cannot play politics with 68 lives of women who are raped. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. We are not going to condone any person being violated, let alone our women being violated, or gender-based violence of raping of women. Harine Kameme TV, leto yako ni Bataro wa Mwagi. Guoya munene no uthiete na mbere na guthamaka itura-ini ria Gitothua gicigo-ini mbunge kia Ruiru thutha wa mundurume umwe kwirikana akoretwo akiohia andu mathaa-ini ma utuku na kumaria na magego. Kumana na hahu ino aikaria matura ma OJ, Gitothua Prisons, Deep West, Mama West na Githunguri maracungiririo kuinuka nduma itanaingira ni gwitigira tharikira cia mundurume ucio uria maabitha borithi maugite ndaramenyeka kuria araikara. Mwandiki witu kuma Kiambu ni acerete itura-ini riu na agatuhariria riboti ino. No uthiete na mbere na gutherema itura-ini ria Gitothua Ruiru thutha wa mundurume umwe kwambia gutambura muingi mathaa-ini ma utuku na gutiga kihiri kiao mari na nguraro cia iromo moko na maguru. Tariki 11 mweri-ini uyu ni muthi Daniel Ndegwa takariganirwo amu nire tamburirwo ni mundurume ucio no ria kimamo giake gitari kiramenyeka. Ni korwo ndarumirwo ni mundu utuku hwaini wa thaa ithatu ngiririe nduka-ini etagia thimu na ndaririe ringi niguo twaburuganire hau agithindũka akĩgwa ngĩteithũra niĩ ngĩũra no ngĩteithũra ũguo nĩ ambire agaikia gũcugana agĩikia kara gakwa kanua gake kĩroma ndagũthirwo nĩ gũkagucia tondũ ona arenda gũgatinia na magego. Kũringana na ũndũ ũcio watuĩkĩkire mweri 11 Julai Saturday, gutire mundu itura riri riothe nginya prison nginya ku uikaraga settled kana ena thayo meciria-ini make. Uguikara ukiririkana mwana waku ndari arainuka, mwana waku ndoimite cukuru, nie ndithiite thoko ni gutukire kana njagirwo ni guthie tene na ndihota guthie. Koguo turaikara twina guoya muingi muno. Ona biashara iria twikaga biashara tunini tutirekeka utakiwika no gukorwo hau ni mundu ucio na nduramenya ri ukatha iriku na nduramenya no wa muthemba uriku. Muingi na family cia aria manyamarite maugite Gitothua utiraikarika aingi makiuga marahunduka na muciĩ ndume itanaingira biashara mwe no ikirikana kuhotomio na njĩra nene ni kuongereka kwa gũkuo gitĩri. Riu gukire na thina twina thina ithuothe gutire mundu wina gikeno kana wina thayo ni guoya wa mundu ucio tutoi. Uyu murume ciara na ni mwanake wakwa wa mbere na mwanake ucio ndari haro na mundu. Kuringana na kamanda wa borithi sub-county-ini ya Ruiru Maina Kibathi mwikuirwo ucio ni arethanwo nake ona gutuika ndaramenyeka araikara kuno arauma kimamo-ini giake mathaa-ini ma utuku. Riu muingi ukienda ugitiri kugacirithio Gitothua niguo mahote gucokereria mihang'o yao ya o muthenya hatari na wagagu. Ithuĩ aikari a itura rĩrĩ kaundu gothe koneka unusual gatamenyeretwo kana kageni mundu atige gukira nako agatwarira thirikari tondu wakira nako we nduri undu ungihota kwikira no watwara utheri-ini gwi thirikari kana kuri anene anyu aria mamurigicĩirie magitware naku mbere ni uguteithia nginya uteithie mundu uria ungi utaramenya kana utoi kwiyaria. Brother yakwa nake kiara ni kiarumitwo nginya ihindi rigakinjirwo ni magego hakuhi o gutiria kiara kiu. Ndahoya thirikari na andu aria angi othe mena CCTV ingihota kuhe thirikari uria wothe kurathie na mbere area ya haria Deep West ni megukorwo magituteithia muno tondu onao ri onao no marathirikana biashara ciao na matirahota kuruta wira na thayo ona ciana ciao matiratuma nduka-ini. Riu ndahoya angikorwo mundu ena evidence yothe kana mbica yothe no ameneane gwi thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV itagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.
Riboti iyo ya kuhahura ngoro ya Mathew Ndung'u kuma kaunti ya Kiambu niyo tugukorwo tugiikiria nayo tugathi kuraihu ni tugucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ni mohoro matũra-inĩ. Atongoria ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ni mathingatĩte Akenya othe kuhĩmbĩria mũtugo ũrĩa ũronanirio nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa iyo kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩraiyũkirie ũhotani. Makĩria hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũmũthĩ, atongoria aya merĩte mũingĩ kwamũkĩra iheo na mbeca ciothe mariheagwo nĩ thirikari ta njĩra ya kũmauha kũmenyita mbaru, no ĩndĩ gwakinya nĩ gũikia kura makeyumĩria na njĩra nene kũhagũra thirikari ya Kenya Kwanza kuona nĩ iremetwo nĩ kũhingĩria a Kenya ciĩranĩro. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa DCP kuonia kĩama kĩa UDA mbĩri thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau, ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa yumanĩte na gĩthurano kĩu nĩ ĩthiĩte na mbere gũtaũrwo na njĩra itiganĩte nĩ atongoria kuma ituri ciothe cia bũrũri. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ĩkĩũria mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria na kũiyũkia maumĩrĩra maya maronanirio nĩ mũingĩ wa Nyandarua. Walienda na boat haikuwork, wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress. Ile vitu ulipea watu ya Olkalau, hata uundanyi hawezi kataa. Kila mtu uundanyi alepewe mtungi yake ya gas. Kila mtu uundanyi apewe mattress yake. Watu wa uundanyi wanakudai viatu. Tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona. Si ndio? Kabla tuingie uchaguzi. Lakini kura yetu tunamfanyia hiyo kitu watu wa Olkalau walimfanyia, si ndio? Kũringana na atongoria ya maumĩrĩra ma Olkalau maheanĩte mbica ya ũrĩa maũndũ magakorwo mahana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa Akenya makonania marakara mao na thirikari ya President William Ruto na maũru marĩa akoretwo ĩkĩrehere mũingĩ wa bũrũri. Juzi mnaona kule Olkalau walijaza kura, si walishindwa? Sasa ile matokeo ya Olkalau itakuwa hivyo hata hapa Taita. Mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko. Na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi. Abduction. Mauaji ya vijana.
Iguru rio atongoria ya nemoretie muingi gwitikira kwiyandikithia na njira nene ta ikia kura niguo gukanyita itemi githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Makimoria gukeyumiria na njira nene gwikiria kura Linda Mwananchi niguo kuhagura Ruto kuma wathanini. Bona marenda gukaiyukia uhotani munene uria utagathie gwikirirwo nganja igoti-ini. Wakati hii hatutaki kwenda kotini. Tunataka tuwe kama watu wa Olkolao. Tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. Atongoria nimereire muingi wa kaunti ino ya Taita Taveta gukamacokeria migunda yao na mayukia utongoria wa bururi mwaka ukite. Taita Taveta wana ardhi asilimia 11 peke yake. Kwa hivyo lazima tupate mashamba yetu kama watu wa Taita Taveta. Oho atongoria ya aria meyahuranirie kuma kiama-ini kia ODM ni mahinyiriirie murugamo wao wa kwiyeheria kuma kiama-ini kiu. Makiuga nikirikitie kunyitwo migwate na mutongoria wa bururi William Ruto naguo gigate murugamo wake uria kiumbitwo naguo uria ni wa gutetera na kuhuranira ihoto cia muingi wa bururi. Siasa za Raila Amolo Odinga iko katika Linda Mwananchi. Ile chama kingine imekufa, ODM imekufa. ODM wameuza kwa Ruto. Wangapi wanasema ODM nyumbani, nione hapa, nione. Kirivotera Kameme TV, Gitago Moura, Wagunyam. Atongoria aria manyitaga thirikari mbaru no mathiete na mbere na kuhurira ndebe mutongoria wa bururi William Ruto makiorio ukamuhe kanya ga kumatungatira ikireka ria keri. Atongoria ya aria mekwaragia icigo-ini itiganite cia bururi maugite President William Ruto ni ahotete gukinyaniria imwe cia tabarira cia uthii wa nambere na ni arabatara ikereka ringi niguo kurikiriria tabarira iria ambiriirie. Ihinda-ini riu atongoria ya ni magire kiene uhotani wa kiama kia DCP githurano-ini kinini kia Olkalao makiuga Kenya Kwanza ihotanite iturwa 10 ithurano-ini nini cia ica ikuhi. Matongoretio ni spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula, seneta wa Bungoma David Wakoli na muteithiriria wa hakuhi wa President Faruk Kibet hamwe na atongoria angi kuma kaunti-ini cia Bungoma na Kakamega ni moretie muingi wa kuogetikira gugathura mutongoria wa bururi William Ruto itena ria keri kuona icigo ici iri na mweke mwega wa gukarugamia President wona Ruto ainikiriria itena riake mwaka wa 2032. Baada ya uongozi ile iko kwa saa hii, tunataka Mluya akalie kiti ya urais katika taifa la Kenya. Nyinyi hamtakubaliana na wale wa kabila, wale ambaye hawajielewi. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalao, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Hawa wanajua vitina tu ya one term, ambieni hapa ni two term. Makiaria hindi ya kugacirithia tabarira itiganite kuri muingi gicigo-ini kia Budalangi, atongoria ya ni moretie honge cia ugitiri kugacirithiria ugitiri atwarithia boda mwena ucio kuona nao ni macangagira hanene hari ukuria na utonga wa bururi kuhitukira kurengwo magoti. Barabara zilikuwa zimekwama mingi, lakini William Ruto akasema barabara zote zianzishwe. Vile barabara zinajengwa Central Province, ndivyo barabara zitajengwa hapa Western Kenya. Oho atongoria ya ni maugite no meguthie na mbere na kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga wona mathie mwena wa mung'ethaniro matigukorwo na mieke ya kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere mieneno. Lami na stima haiwezi kupatikana kwa Gasietha. Lami na stima haiwezi kupatikana huko. Lami na stima inapatikana kwa William Samoei Ruto, mahali ndugu yetu anashikana na William Samoei Ruto. Kugena kwa atongoria aria mari thirikari-ini matongoretio ni minister wa motungata ma muingi Geoffrey Ruku ni manyitithitie thinga kampeni cia githurano kia mwaka wa 2027 gicigo-ini kia Rift Valley kuria moretie muingi wa gicigo giki wiyandikithie ta aikia kura niguo keyumiria na njira nene ugathura President William Ruto itena ria keri ria wathani. Na tunajua vile rais wetu anajituma, anajikakamua kila siku, na mheshimiwa rais ni tu tam.
Ruko urio kwaragia hindi ya mahenya ma Uzalendo Half Marathon kiharo-ini kia urimi gia Koibatek mwena wa Eldama Ravine kaunti ya Baringo ni ageire kiene uhotani wa kiama kia DCP githurano-ini kinini kia Olkalao, akiuga Kenya Kwanza ni ihotanire iturwa 10 thiini wa ithurano nini iria ihanikite ica ikuhi, na uguo kiama kia DCP kiri na muhotani o umwe tu. Hii watu ya vitina hii lazima tuhakikishe kwamba kona yote ya taifa letu la Kenya hawatakuwa na mahali ya kubumua. Na sisi tumeamua tukiwa kona ile, hiyo kona hiyo mnajua hiyo, hata kama kuna maneno hiyo mnaambiwa hiyo ya Orokarao, tutashika yeye shingo, hakuna mahali wataweza kubumua. Aria megwikinyetie kiharo-ini giki ni hamwe na Minister wa Gender Hannah Wendot, Governor na Senator wa Baringo Benjamin Cheboy na William Cheptumo, Mubunge wa Eldama Ravine Musa Sirma, gatagati-ini ka andiki a karu na maafitha nene thirikari-ini. Kanitha wa ACK ni uretia Kenya maregane na uteti wa ukabira na kugayania muingi riri bururi urehariria ni undu wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ritana riri rikitio ni bishofu wa kanitha uyu diocese ya Nairobi Jonathan Kafiro kuria arutite mukana kuria tongoria iguru rigie miario yao iria ugite no thigithie thayo wa bururi iguru ria ugu atumia ni mahinyiriirie bata wao hari gutigirira bururi ni wagia na thayo mbere na thutha wa githurano. Kafiro ekoragia ri kanitha-ini wa ACK St James Buruburu hindi igongona ria kwandikithia atumia 1,000 kiungano-ini kia atumia kanitha-ini ucio. We know we are seeing very heated political temperatures ahead of 2027. We must be reminded as a nation that we have a country to protect beyond 2027. We have a nation to build before the election day, and we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another. We see many nations of the world with many communities living together. They have been able to overcome the spirit of tribalism and the spirit of ethnic division. We must therefore as a country ensure that we do not agree and accept to be mobilized from ethnic background or to be mobilized for political purposes from actually ethnic background. And whoever is calling us to violence, we must actually say no to such. Play a critical role in society, and in 2007, for instance, the church was blamed that we did not do a lot. But we can start from women, because women are very powerful. They can start from their families, they can talk to their children, they can talk to the young people, we can talk in the community, and we can do a lot of community service. And so the Kenya Anglican Women Ministry is just about service, it's about community, it's about going out there to protect that which the Lord gave us, which one of it is our country. Our expectations as the Mothers Union Department is that the journey we have begun with them, especially of training, is not going to be a one-day activity. That the ladies are going to be open for us to be able to walk that journey with them so that they are able to get better day by day. And so we have other programs lined up so that apart from the foundational training that they have gone through, that they will be engaged in continuous development through different programs in their different segments. Riboti yo nio tuguinikiriria nayo mohoro maitu kwa hinda riri ni tugukorwo tugicemania nawe oro ringi cihanda thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Thii na mbere na kwirira Kameme TV na tabarira iria cikurumirira njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
aikaraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahũa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, ikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Woza, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka O'Clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute muomboko. Na rwo boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo gĩothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩaheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu.
Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri ni mahinda mangi mega nie Njoroge wa Kimani ndoka niguo tunyitanire nawe thiini wa tabarĩra wendete ya mathaga maitu niguo tukorwo tugikiaraniria na mugeni witu muthenya wa umuthi. O ta mutugo tabarĩra ĩno tukoragwo tugeragia gukorwo tukirongoreria andu aria mareka maundu niguo kwagĩrithiria miturire ya aria angĩ uthii wa nambere ona ningi gutigirira kihoto ni giakinyanira. Muthenya wa umuthi ndiri na mugeni ti mugeni muno tondu twanacemania nake ringio haha na ni murũĩrĩri wa aria marũĩrĩire bara ya Mau na njiarwa ciao na ni akoretwo muhari-inĩ wa mbere niwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa Kenyans Against Oppression and Torture etagwo Reverend Daniel Kamau kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Karibu sana gũkũ Kameme TV. Thengio mũno makĩria. Kuma twĩrĩgaine wĩ thayũ. Mũingĩ mũno makĩria. Itarĩ na ũru. Ngai amenyereire. Yes. Akagitĩra na ngona guoko gwake. Narok mwatũkĩria kĩ? Narok twamũkĩria thayũ. Tondũ Narok gũtirĩ ngũĩ icio. Ona gũtirĩ fujo. Yes. Andũ mahoreire megĩkaga shughuli ciao cia mũthenya oro mũthenya. Na bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩgerera iũndũ ciĩgiĩ ngahĩha na ũrugarĩ wa gĩũteti. Ndiũ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrona magĩthiĩ na mbere kũrĩa Narok? Narok nĩ kwega tondũ Narok rĩ makĩrĩte metereire ũrĩa o ene mageka makĩona mangĩthiĩ na mbere na ngũĩ icio no maite thakame na kũgitana kũu gũtiagaga maũndũ merĩkana matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩu Narok hũĩ icio gũtirĩ o methiĩte na mbere na shughuli ciao metereire hĩndĩ ĩyo gwakinya rĩ he ũrĩa mageka. Rĩu makĩona manjia gũtetania nĩ megwĩka maũndũ marie maũndũ matangĩkorwo me mega bũrũri-inĩ. Okay. Tũhe hanini ciĩgiĩ Kenyans Against Oppression and Torture. KAOT. Kenya Against Oppression and Torture eminaga ciugo ici eminaga gwetha the root source ya undu oro wothe wi guku bũrũri-inĩ. Root source nĩ kuga atĩ kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere nĩkĩo kĩ. Tondũ no ũreherwo ũndũ ũnyite na wanjie gũgũtua no ndũĩ root source yaguo. Rĩu no wanyita root source ya ũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩ gũkorwo mũhũthũ harĩ we kũmenya ma kana kũmenya maheni mũhinyĩrĩrio kana mũhinyĩrĩria ũrĩa mũkũhinyĩrĩria. Ũguo nĩguo Kenya AOT ĩminaga na nĩ ĩkoretwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ĩgĩteithia mũno mĩtũrĩre ya andũ aingĩ
gukorwo itaukite na njira nene muno thiini wa muturire wa mundu. Mundu ratuthikiriria Reverend ihinda riri hakiri-ini ciake ni areyuria kweli no tukona kanyamu njiarwa na matigari ma mau. He kiugo ndauga na gia bata muno root source yodu tondu andu ni maturite muturire wa kuhenio kuma Adamu ahenio mugunda-ini mbegu iyo ikuraga na riti nene muno ya maheni na thiini wa muhuro wa riua ni andu aria mekuo ni acio ni muhinya muno thiini wa 100% 10% niyo yama 90% ni ya maheni na ni hinya muno gukurana na maheni. Riu hau wanjuria kiuria ni kuga atiriri ndigana kwa igana ati ona gikorwo ni gukuite andu makirumagirira compensation andu ni makona compensation yao magirumirira protocol na marumirire mutaratara uria wagirire uria mataui no uria matari maraumenya. Na nikio twi nawe haha we uiri udutaririe mutaratara ucio ni uriku mutaratara ucio twerekeirie ku mutaratara uyu utwerekeirio wa mbere ni mundu kumenya na gukurana kiria akinyagira nikio ki kana he mundu waku wari kuo mahinda macio wakuire kana akiurago tondu mundu uyu uratuma tuge ni tukurihwo ni mundu uria wari kuo hindi iyo kuma the first world war na second world war. Bare yo yaumite South Africa to nikuo Mungeretha umite agiuka Tanzania aima Tanzania akiingira Kenya through coast auma coast yauka huko Nairobi aima Nairobi agitengera Nyeri auma Nyeri akiamba gwikuruka Rimuruti auma Rimuruti auka Naivasha auma Naivasha agithie mwena wa Kisumu na kuu nikuo athire na arikia gukinya kuu ni arire na maundu make mothe na andu makianjia kuhinyiririo muno makiria gikuyu gikiraga na kabiriri ingi ikiraga ta Kalenjin to no maruire bare yo riu ni kuga atiriri kuringana na kiuria kiwa juria ni kuga ati mundu uyu urarihwo mbeca ici ri kana mundu uratanya kurihwo mbeca ici ri ni agerereire mitaratara iria yagirire ya gukinyira compensation kana ni kugua araigua nake akanjia kwiro ruta mbeca akanjia kuruta niho ndaiga umuthi niho he kumenyekana atiriri kwina utheri kwina marihi kwina kirigiriro kana gutiri. Tucoke thutha hanini ni ukoretwo gitabania micemanio mingi icigo itiganite cia bururi ndiwe nginyanagia riu hotete gutuikania round ya mbere wathia gucemania na county commissioners wabitie na regional commissioners ugicoka giuka ma county commissioners ndiwe riu ukinyite ha riu ni kuri kindu gitagwo data data ni kuga atiriri andu aria ingi ni aria marayukia ndeto eno kana ni andu aria matarayukia tondu andu kiria ndiracokire kuona ta riu ndirari Friday kuria kuretwo Laikipia na andu a Laikipia ndamba guthinya hururu supermarket gucieni ni ndirari na andu makiria ma 400 aria mathikirie ndeto yo na ni ndonire nginya thiini wakuo ni kuri atongoria ciama ngurani cia mau na ngimera ngikorwo horo uyu ndiraria ni wa maheni mundu arugame ataririe makiria mugundiro iya na ni metikanirie no horo ucio gicoka ngiri tura ria mwenje na kuge kwa na andu 50 mena nyota muno na ni ndirona andu acio ri ni marenda kumenya ma tondu maturaga thiini wa ngurunga ya maheni mahenagio mena kiriro ati ni mekuona no gutiri utheri ona omwe riu ni ndirageria gukorwo ngitwo miena mingi muno ya bururi kuri andu aria maranjira ni tutunyitwo ni turetio 10,000 ni turetio 3,000 ni turetio 20,000 ngamera ndamwirire mwambe mutige kuruta kindu ukiruta wambe umenye ma ya kuria umite kiria wanaruta kuria kianathie kianaruta wira kana gitire kiaruta wira. Na hihi micemanio-ini ino ri ni undu uriku urona wiyumiritie wi muhinga munene wa gukinyaniria kana kurehe urumwe wa andu aya makinyanirie kioneki kiao undu uyu ni munene niki hena thira muingi
kuri andu aria makoretwo taru twi musimu urathie siasa gukaiguikana hau na document cia andu ID andu ni metirio KRA pin andu ni metirio andu makona tari icio ikoretwo igithurana na ndirakorwo guoyo ucio niguo munene na ngakorwo nduri ungi ni ati mundu uyu warutire mbeca ni atigire kirumi uria wakuire hari njiarwa ciake ati undu uyu murumirire ni tondu ina maciaro kuringana na gikuo ria ahenetio riu gakora micii mingi kwina ngui na mbara itarahana ciumanite no horo uyu kuo ni kuga horo wa mau ri ni ucangiire kundu kuraihu muno guhotoma kwa maundu bururi-ini witu tondu andu ni merĩgagĩra mangĩrĩhwo no maikare wega no gutiri kindu kironeka andu mekũrĩhwo kuringana na uria we kiama kianyu na atongoria mareka riu ndirakora ati kiama giki kia mau kana ritwa mau nireheire andu aingi muno thina wa kumenana nireheire andu aingi thina wa gukorwo matekuiguithania na gukorwo matari urumwe tondu kuria kurario wiki ino no kurario ndungi wiki ino wengi kuko kirio gwetereire na kirio kwiritwo ugakorwo kirwo bado ati haha tuku rehe mbeca cigana ona ni tureterera rucio rehe mbia cigana ona yai ni rehete nyamukano ona andu amwe umuthi matangienda kuonana na andu aria angi ni tondu wa ritwa riu andu matwikire ni marerirwo kindu na gitire kirakinya. Reverend tirita ria mbere wa mbiriria kwira andu matikarute mbia ni ukoretwo ukiuga uhoro uyu wa andu matikarute mbia hihi andu no marathie na mbere na gwitio mbia na hihi metio ni mararuta nie kindu kimakitie muno ni ngoro cia andu tondu biu andu oria ndirathi na mbere kumera tigai kuruta noguo ni marathi na mbere kuruta undu ucio ni urathi tura muno kuguo ngona muingi wa bururi ni atiriri ni uretikira matua mau ma gutunywo na nie ngauga atiriri kuringana na research iria nie njikite na iria ndinayo ni kuga ati njira iyo ya marihi ma Ngeretha ndiragerererwo na njira iria yagiriire na mbia iria mundu arutaga no ikorwo cinjoranago ni tondu biu tukiaria ma ni maheni mahenagio riria ndirera andu moke na marithiti mao ma ciama iria maingirite ni maroka kiama ni maroka mucamanio na matiroka andu eri to njikite mucamanio munini no andu 100 no gutiri uretikira kuruta maratathi ma kiama kiria arari niki gutiri mundu uretikira to ndiramera ngiko wina mani urutite ne ni utunyagwo ndikwenda kuhura mbica kana ki ne ekenyone uri ohenagio ugia kauga rendirie mugunda ona we nyahurura ugire we endetie ginya ngari 3 o akiragwo wendia ni ukuona mbia nyingi no cokio tonga waku mundu ucio agakora we ni athira na angi magakorwo maruta maigaga karia o ciringi 100 tondu wiki ino engi ni magatwara biria maretio magacoka makirore hei turore maritwa manyu kuthikoro na ritwa tu ni 5,000 kurora tu ritwa riaku na andu aku register-ini ni 5,000 ugakora maheni maria mekuo ri muingi uyu uraruta mbeca ona wiguite mugambo uria twinaguo undu makitie ni maretekera kuiyo na ni marete gutunywo no ni ngauga atiriri ni hotete gukorwo ndi Kenya against operation Alitosha ni kuga ati tondu tunyitanire hamwe na thirikari umaranjuririe kiuria ati kana maritwa mao ni mathire Ngeretha ngamera maritwa mao matiathire Ngeretha maritwa maria maroneka makinyanire ikiro cia kurihwo 2012 ni maritwa maria me Sheria House mandu aria marihirwo 340 2012 no maritwa maria makoretwo makirogotwo ni ciama gutiri maritwa thirikari iria yuga riu rehei maritwa ni tondu ni mukurihwo na ngamera maritwa mena andu nyumba matire makinya ona mbeca ici marutite cithiite nda cia andu tiate ni gukinyira kihoto kiao gutire acha thiini wa ciama iria ciekuo ciama makiria ma 20 kiria gikinyanire ikiro no kiama kimwe tu o kirite gutinda ngigweta mitambo-ini na nigikinyanire kuria kumenya atiriri ni marathi gwi thirikari makaneo marwa makirwo na marwa maria marabatarania gukinya compensation koguo kwina kiama kimwe kiria itegutinda ngigana ni kiama giki tondu imenyekanaga na maciaro mayo
mundu arikia kumenya ri meo ri ikamuteithia gukira gikiro kiu kingi ni kuga atiriri he kindu kirahenia andu muthikiriria ngumwira umuthi tumihuri tutu tuhuragwo gwa thirikari tutu turetwo twa kwamukira na githungu tugago ngwaiga tugaga received riu kamuhuri kau kanira kamarwa o mothe kani makiri ingithi kwa county commissioner kana kwa RC kana kwa PC hurirwo kamuhuri kau ri nguthi kuonia andu ndimere rorai ni marahurirwo mu ni ciretekerirwo ni ciretekerirwo no mani ati gutiri undu ono morahetukire ni kuga turwa tutu wina tuo ni twamukirwo no ti ati ni tuthi twike oguo to kwamukira ni kuga atiriri report yo murenda ni ndanyita no ni ngumirora no nginya koru na mange wandikirwo riu magukwira ni twetikira no ni kuri marwa maria thirikari yagirirwo ni gukorwo yandikite yuge atiriri ni andika marwa maya na marwa maya ni thirikari yandike ati ni amukira horo riku na ni etikaniria no horo ucio riu tumehuru tu twa receives ni tuhingicite andu aingi muno makaruta indo ina makeni indo ciao tondu marona uhoro ucio tondu ni wakinya gwe thirikari ni orocio no wetikirika nikio ndirerire mutongoria atiriri mbeca icio wambite gukorwo kiruta ri tondu ramenya kiama kiu kina uhoro ucio wa manikio kiri kuri wambe utigane na uhoro ucio wa kuruta ginya wambe urimire undu ucio umenye mayaguo na ndera andu atiriri bururi-ini toguo ndirari nyahuru na kuria kungi tau nona naroko tiga gukio undu ungi matingehenio niki ona ciringi ithano naroko matingeruta tondu ni matwiritie ma iria ndi nayo na makoneo nioma ko gutiri mundu ngiuka naroko ati ni kuunganiria kiama kungikohe mundu waingira tangi maraingirite handu etagwo suswa ndagika ithano ni ciiganite nginya macibu makoma kimenya na ngoro ngihurirwo thimu ngiurio ndu ucio kana wa makana no waki no wa maheni ugikinya handu hukora ndu ucio ni morire na ndu ucio ni mathire tondu naroko ni bamenyete ma ya muthingi uyu na ni maramenya ni kuri mbia no ni kuri njira iria turahuthira na itari ya kuhinyiriria muingi wake muingi wa bururi riu ndirerite andu atiri Mr. Kimani andu mathikiriria na manjigue ni kuri muici na ni kuri mundu tari muici ni kuri mundu wa ma na ni kuri mundu wa maheni marurungana macoka macamania ni kuga maike mucamanio na manjite na majita ni nguthie ndahurio thimu nyanyukie tukania andu ta 10 ngamera marurungane Kiambu wi haha ni njitite muno ni njititwo muno Murang'a ni njititwo kuria Nyeri town ni njititwo Mombatha ngetwo kuria mwena wa Kisumu na ngamera macokanirire majite na meti andu aria aciama ciao nigetha tumenye atiriri ni amena ni kiama kiruku giki tungirumirira gitegutuhinyiriria tutekwendia ng'ombe citu tutekwendia nguku citu tutekwendia matumbi maitu tugikinyira kiria kiagiriire riu hau niho nginyite kuga atiriri ni ndirona tari kurikia ndirarikia wira ucio thutha wa kurikia wira ucio ri nigetha tukimenya atiriri niki kiho na kinau na kigitwa nigetha andu mone kiria merigagirira ndira tombe tuikirio hanini ni tugucokereria kaida gatari kuraya niguo tugicokereria ri umenya iniro ri kumenya bakire titigaga niguo kore hari andu aya we waruta wira wa guthiukiraga andu tigai kuruta nawe ukihituka uguo hiyo kauma thutha ni andu atano magithie na mbere makiugaga ruta no ko nikio gitumi kiria kiratuma andu marute ono thengia wa miario na ritana ria kuri andu matige kuruta hihi kihonia giki gigwikwo atia na miario yaku toni ucamanitie na atongoria nene thiini wa thirikari ri nime urona njira iria njega ya kurumirira mbeca ici kana maciaro maria mundu wa maumau angirihwo taririku ndugacokie tha ici tombe tuikirie mwirore tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Reverend Daniel Kamau niwe mwambiriria wa gikuri gia Kenyans Against Oppression and Torture akoragwo muharini wa mbere kuthaitira aria marwiriire bara ya maumau aundu mwe na njiarwa ciao niguo mone kihoto ndugathie kuraya ni ndiracokereria
magwethete niĩ ndĩ o haha no kũharĩria thani ici reke ngwĩre irauma mwaki wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday tũkagoca na tũgathathaiya watheru naguo muthenya wa kerĩ tukanyitanĩra na mashabiki aitũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio ona ũhoro wa gũkũreheire ndigana naguo Befu kora tije gũcera na andũ matarĩ mĩtũrĩ naguo wa gatatũ tũgakũrehera bandi ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio warĩ rũcinĩ tene